Gwaitĩna rĩa mbere mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa arutwĩra matabanĩirio gĩtarũ-inĩ kĩa Western Kenya kũrĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Vihiga. Kũrĩa igongona rĩrĩ rĩonekire kũruta mweke kũrĩ atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ kũhinyĩrĩria ũnyiti mbaru wao kũrĩ thirikari ya President William Ruto. Na makĩria kĩoneki gĩake gĩa gũgathurwo itĩna rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. I am urging you, let us not have any doubt whatsoever. For me, I am sure it is two-term. I want us to be sure it is two-term. Is it two-term? Kuma Minista Munene Musalia Mudavadi atongoria yamonekire kwaria na kayo kamwe umwe thutha wa ũngĩ gakũhinyĩrĩria ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ magĩthingata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũrũgama thutha wa thirikari. Kuona nĩyo ĩrĩ na umithio mũnene makĩria ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Wewe mwenyewe umeona siku ya leo vile watu wa region hii wana embrace wewe na uongozi wako. This year and next year and these workers, all of them who went through here, they were indicating to you that this region and workers constituents in the Republic of country are two-term. Kile sasa nataka tuzungumuzie is not the aspect of two-term. It is now the margin of that two-term. What is going to be the margin of the two-term? Hatutaki two-term ambaye mtu ataenda kwa petition. Tunataka two-term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority. Mĩario ya atongoria yayũkĩte kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya gĩcunjĩ kĩa atongoria amwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gũkorwo mũhari wa mbere kũregana na ũtongoria wa William Ruto. Kũrĩa kiumia kĩhĩtũku atongoria a gĩkundi kĩa Linda Mwananchi matabanirie mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ oro ĩno ya Vihiga na ũrĩa wekinyĩtio nĩ namba nene ya ikaria gũkũ. Na mimi nataka nirudie kwa ndugu na dada ambao mnanisikiza katika eneo hii. Barabara ni hiyo hiyo. 2027 ni William Samoei Ruto. We can assure you as a community we are with you and we will continue to be with you. 2027 hapa ni two-term. Igũrũ rĩu atongoria aya nĩ matetetie namba nini ya andũ arĩa mareyumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gũkũ makĩmoria gũkeyumĩria na njĩra nene mĩhang'o ĩno ya hingũrwo rĩngĩ nĩ IEBC nĩguo kũmahe hinya hĩndĩ ya gwetha ngirimiti cia mbere ya gĩthurano. As you speak two-term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IEBC itakuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively. Kana mĩhang'o ĩno nĩ gũkinyanĩra kũiguithia mũingĩ wa Western Kenya kũnyita mbaru thirikari na kĩoneki gĩa President gũgathurwo rĩngĩ mwaka ũkĩte nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Makĩria kuona mwoho wa Linda Mwananchi na ũrĩa ũratongorio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna na atongoria angĩ a kuma mwena wa Western makoretwo makĩgeria kuuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkaregana na thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya.